Aikari a itura rĩa Kiuru kino ni matetete kurumirira na ene nyumba cia gukomborithia kuonereria maai ma giko ruri-ini rwa Dagoretti ruria maai maruo nimo mahuthagira. Na hii kamutu kalikuwa kanasaidia watu wengi sana kwa kufua, kuoga, hata hii maji watu wanakunywa. Kuri ungi ugoka aigwe ndai na maai mucii oke na kirai giake agikire maai no atonye marigo-ini maya na ikirie ethambe mwiri. Kurerikana ati kuri na amwe ae na nyumba cia gukomborithia aria maunithitie maai mothe ma giko ma nyumba ciao ruri-ini ruru ruria aikari maroiga ni manjiriirie gutara hathara ni maai ma ruri ruru guthukio. Ri no aigwa riu curia njiteno ri ungigithamba nayo ri na ni gathia ciothe ni ukuona riu ngorova icio ri ithe ti gathia ciothe ciukite nginya ruri na githe andu matigukirwara. No tagite kiria suwage uthi wandaria andu ithro cia cia maai ma suwage. Ehe, ayo ni guthukiria wiro ruti andu magitikira guka kugura guku. Aikaria ya maroiga ni manogete ni guteta na uguo makoria thirikari kwihika kumateithia ruri ruru rutanathii na mbere guthukio. Ruri ruru rwa Dagoretti ni rumwe rwa njuwi iria citagirira maai macio ruri-ini runene rwa Nairobi. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kino kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.